Arĩ kiumia gĩa kerĩ thutha wa thukuru kũhingũrwo tamu ya gatatũ, thirikari nĩ ĩrekereirie kĩgĩna nĩ ũndũ wa mahũthĩro ma arutwo thukuru-inĩ cia JSS. Gĩkĩ arĩ gĩcunjĩ kĩa 20% kĩa mbeca iria igayagĩrwo arutwo o mwaka. Kũringana na ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrekereirio nĩ Ministry ya Gĩthomo, o mũrutwo egũkorwo akĩamũkĩra ciringi 2,403. Harĩ mbeca ici, ciringi 640 ikĩhũthĩka nĩ ũndũ wa gũthondeka na kũgacĩrithia mĩako, mbeca cia wabici arĩ ciringi 130, kũgũra mabuku ciringi 366, motungata ma ũrigitani kũrĩ arutwo ciringi 90 na igeranio ciringi 126. Hamwe na mbeca ici, o thukuru nĩ ũgũkorwo ũkĩamũkĩra ciringi 74,793 cia mahũthĩro mangĩ ma thukuru, arĩ hamwe na maĩ na thitima ciringi 2,352, marĩhi ma internet ciringi 7,350 na ciringi 17,919 cia mĩcemanio ya bodi, marĩhi ma thitima oro ũndũ ũmwe na mathandũkũ ma marũa. Kũrekererio kwa mbeca icio na kũhanũrwo ũguo kumanĩte thutha na kĩhĩri kĩa mawatho na mĩtaratara, arũgamĩrĩri anene a thukuru ici makĩũrio gũtũma riboti ya kuga nĩ mamũkĩrĩte mbeca ici kũrĩ wabici ya mwandĩki mũkaru thĩinĩ wa Ministry ya Gĩthomo na gũtigĩrĩra o mũrutwo nĩ ekĩra kĩrore na kũheana marĩtwa mothe hamwe na namba ĩrĩa andĩkithĩtio nayo, na oho o mũrutwo nĩ abatiĩ kũheo rithiti ya kuonania marĩhi maya. Ihinda-inĩ rĩu o thukuru nĩ ĩbatiĩ kũhingũra account 3, ya mbere arĩ ya mbeca cia mahũthĩro ma gĩthomo, ya kerĩ arĩ ya mbeca cia mahũthĩro mangĩ kuma kũrĩ thirikari, na ĩngĩ ya gatatũ ya mbeca cia mĩako na tabarĩra ingĩ cia ũkũria wa mathukuru. Hamwe na maya, bodi cia mathukuru nĩ ciũrĩtio gũthingatithia wĩigĩrĩrĩki wa ũhũthĩri wa kĩgĩna gĩkĩ, Ministry ya Gĩthomo ĩkĩruta mũkana atĩ arũgamĩrĩri a thukuru cia JSS matibatiĩ kũingĩra thĩinĩ wa ngirimiti o yothe ya kĩmbeca kana kuoya ngombo itahĩtũkĩtio nĩ Minista wa Gĩthomo. Arũgamĩrĩri a thukuru ici oho nĩo marĩ na wĩigĩrĩrĩki wa ũhũthĩri wa kĩgĩna kĩrĩa kĩrarekererio kuma kũrĩ thirikari. Ihinda-inĩ rĩu, aciari matibatiĩ gwĩtio mbeca makĩria ya iria ciarekererio nĩ thirikari, na oho aciari matibatiĩ kũrĩhio nĩ ũndũ wa tabarĩra ya irio mathukuru-inĩ. Maya magĩthiaga na mbere, thirikari nĩ ĩtĩtĩrithĩtie atĩ gũtirĩ mĩhang'o ĩngĩ ĩtarĩ ya kĩmathomo kana ikundi cia ageni mabatiĩ gũkorwo magĩcera mathukuru-inĩ tamu ya gatatũ nĩguo kũhe kanya meharĩria ma igeranio cia mũthia wa mwaka. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wadĩrwa.